tũmenyaga twaku. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũrathima gavana wa kaunti ya Kiambu James Karanja Nyoro ihoero-inĩ rĩa athuri a kĩama mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa athuri aya meyamũranĩtie na mũcemanio wa ũmũthĩ gatagatĩ ka Aruna na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Ndagĩtarĩ William Ruto egũcemanĩtie na gĩkundi kĩmwe kĩa athuri a kĩama kuma kaunti-inĩ ya Kiambu mĩtwa-inĩ yake ya kũmatha kura kaunti-inĩ ĩno, rĩu athuri aya magĩkũmithia mũcemanio ũyũ. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Njoroge Minaĩ maugĩte matikuruhanĩte na ndereti ĩrĩa yarĩirio mũciĩ-inĩ kwa Ruto mwena wa Karen, nao marĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja. Kũrĩ athuri marenda gũthiĩ kwa DP witũ Deputy President. Hĩndĩ ĩrĩa ndanyitire ndũmĩrĩri na ndundu yakwa ngĩmeta mũcemanio, na ndeta mũcemanio nĩ twathire kinya kwa gavana na tũkĩaria na gavana itũ nĩgetha tũmenye njĩra ĩrĩa tũkũgera, na nĩkĩo twakinyire handũ tũkiuga mũthenya ũcio megũthiĩ kũrĩa na ithuĩ reke tũrũgame na rũrĩrĩ rwitũ, na nĩkĩo tũrũgamĩte naruo gũkũ Ithũri. Amwe ao makiuga nĩ mekũnyitĩtwo ũgeni mũcemanio-inĩ ũyũ no mang'athia makinyĩrĩirie atĩ Aruna ao nĩ kũra morĩte njĩra na megwĩka ũndũ o wothe mangĩhota kũmacokia ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja nĩguo gũtigĩrĩra rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ rwathiĩ thabarĩ ĩmwe. Ta Mũrang'a nĩ ndetĩtwo ngĩhoywo ndeto icio atĩ njethe athuri tũthiĩ Karen, no nderirwo ũguo nĩ ndamerire niĩ ndingĩhota, tondũ niĩ ndeta Mwene Nyaga anyonirie na kũrĩa ngũgera na kũrĩa president witũ arĩ. Ciana iria twĩ nacio na atumia aitũ, o mũthuri nĩ twarĩtie nake akageria kwĩra andũ ake tũcoke mwena ũrĩa wagĩrĩire na mwena ũrĩa wĩ wama. Athuri aya nĩ magathĩrĩirie President Uhuru Kenyatta ũrĩa maugĩte nĩ ahotete kũheana mwerekera mwega kũrĩ mũingĩ wa bũrũri, na moko-inĩ ma Raila Odinga na Martha Karua bũrũri wa Kenya nĩ ũkũgacĩra. Na rũrĩrĩ rwitũ mũmenye atĩ mĩri ya mũndũ nĩ nyũmba yao. Twathiĩ kũhe Wangari wa Karua mĩri, twathiĩ kũhe rũrĩrĩ rwitũ ũgima, gwĩtigĩrwo na kũheo gĩtĩo na kũdemonstrate hinya wa rũrĩrĩ rwitũ. Nĩ ũndũ wa number of candidates arĩa megũkũ Kiambu a gavana, nĩ tũkwenda athuri manyitanĩre na gavana witũ tũgĩe na aggressive campaign, tũgĩe na maximum number of votes. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.